Kamũgeithia mũno na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni, nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga. Na niĩ njĩtagwo Wangeci wa Mũriũki, na nĩ tũtĩkĩte gũkorwo nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twatinda tũgĩkũmathĩra mohoro na nĩ maingĩ tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mike, thĩinĩ wa Ndurumeni nĩ tũĩ atĩ Naikuru rĩu nĩ ĩtuĩkĩte mũciĩ mũnene. Nĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru rĩu ndĩrĩtagwo, ĩrĩtagwo Nakuru City, na nĩ ũhoro mũnene, nĩ ũhoro President Uhuru Kenyatta atinda o kũu agĩthiĩ na mbere na maũndũ maya na mangĩ maingĩ. Auma kũu nyingĩ no ĩkwara, no mũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra kana gũkorwo andũ makĩririkana mũthenya wa mũrimũ wa HIV and AIDS. Ningĩ no tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa President Uhuru Kenyatta augire. Mũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna gavana wa Nakuru, ũcio wa Naikuru, andũ makenete mũno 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 mũno. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, kũrania kumanagia na haha nĩ itĩna rĩa mĩaka 4 makoretwo kuma rĩrĩa gwathugundirwo atĩ Naikuru no ĩtuĩke mũciĩ mũnene. Makinya maya mathiĩte atĩa kumanagia na haha, gũkorwo gũkĩhana atĩa thĩinĩ wa Naikuru? Nyingĩ tũtingĩkĩriganĩrwo, ona no siasa cia kĩbũrũri no tũgũciarĩrĩria. Nĩguo, na mbere ya tũingĩrĩte mohoro-inĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩheo matemo marĩa tũkũharĩrĩirie Ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Na ndipo tukiwapatia city, twasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Rĩu Naikuru nĩ ĩhumbĩtwo thũmbĩ njerũ na kũingĩra itari-inĩ rĩa mĩciĩ ya Nairobi, Kisumu na Mombatha. President gũkũmithia mĩtugo ya arũme gũtuma ndũgũ cia wendo na tũirĩtu tũnini na gũtũgwatia HIV and AIDS. Mimi nimewaambia hiyo kazi ya katiba, viongozi, mamlaka ingoje tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira na biashara ya hao watu wa hapa chini. Munini wa president gũtitirithia atĩ itanya rĩa gũcenjia watho kũgerera BBI ti rĩa bata gũkĩra gũkinyanĩria mĩaramono ya Akenya. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kaiga kũgathĩrĩria bunge ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa kũhe thirikari yake thayũ ĩkĩruta mawĩra mayo. Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki wa Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kuma rĩu Naikuru ndĩgũcoka gwĩtwo taũni, ĩndĩ ĩrĩtagwo mũciĩ mũnene thutha wa kũheo ikĩro cia gwĩtwo mũciĩ mũnene. President Uhuru Kenyatta nĩwe ũrugũrĩtie mũciĩ ũyũ wa Naikuru thutha wa kũrĩmĩrwo kwa ithugunda rĩa mĩaka 4. Naikuru rĩu nĩ ya kana kũheo ngerenwa ĩno thutha wa Nairobi, Mombatha na Gĩthumo, ta ũrĩa Julius Karĩithi wa mũnene aratũtarĩria. Kilomita 140 ku mũciĩ mũnene wa Nairobi ũranyitwo ũgeni mũciĩ-inĩ ũngĩ ũrĩa ũhetwo gĩkĩro gĩa gũtuĩka mũciĩ mũnene, na rĩu Naikuru ti Naikuru rĩngĩ, ĩndĩ nĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru thutha wa gũkorwo ũkĩyũmba o kahora o kuma mwaka wa 1952. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkinyĩtwo nĩ President Uhuru Kenyatta, mũtongoria wa ODM Raila Odinga, atongoria angĩ thirikari-inĩ na ahũri biacara megatũ, President arugũrĩtie tabarĩra ngũrani iria ithukĩire kĩondo gĩa gũtua Naikuru mũciĩ mũnene, hamwe nacio arĩ ceceni ya mwaki ĩrĩa yakĩtwo na makĩria ma mirioni 170. May it be known by all persons and authorities that the Nakuru municipality is to be known as the city of Nakuru, and the city of Nakuru shall therefore have all the powers, authority, rank and privileges of a city. Ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 3 rĩu kuma rĩendekithia rĩa gũtua Naikuru mũciĩ mũnene rĩikio nĩ gavana wa Lee Kinyanjui, thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na wenji wa makĩria ma ithima 50, thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngana na mĩhĩnga kĩondo rita yumanĩte na ũteti, ũkinyanĩria wa mĩtaratara na mawatho ma gũtua taũni mũciĩ mũnene, gũkĩrĩra kuma kũrĩ onjoria ta ene matatũ arĩa merĩgĩte gũthamio kuma gĩtũ-inĩ kĩa taũni ĩno o kuma mweri wena mwaka mũthiru nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Na city inakujanga na mambo mengi. City inahakikisha ya kwamba biashara, it becomes attractive to do business. Na watu wanakuja, wanapanga factory zao na mambo mengine mengi. Si kazi inatokana na hiyo mafactory jameni. Thutha wa bunge ya kaunti ya Naikuru kũhetũkia mendekithia ma gũtua Naikuru mũciĩ mũnene, mendekithia maya matũmirwo kũrĩ bunge ya Senate kwarĩrĩrio na ĩgĩcoka kũmahĩtũkia mweri wa ĩtano mwaka ũyũ. Thutha ũcio Senate ĩgĩcoka kũmanengera kũrĩ President ũrĩa rĩu wĩkĩrĩte kĩrore ũhoro ũyũ. And as we all know, it is a journey that we have started. We are not claiming perfection. We will get better as we move on. And this is just the beginning of the journey. As the governor of Nakuru County, I remain committed to fulfilling the pledges I made to the great people of Nakuru, and we are working together to ensure that each and every one of them is brought to the end. Ikinya rĩa gũtua Naikuru mũciĩ mũnene rĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria ũigithia mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũtũirie ngumo ya wonjoria, ũrĩmi na no kũhe gĩikaro kĩa ndũrĩrĩ itiganĩte iria ciũmbĩte mbica ya ũrũmwe wa bũrũri. Na inasemekana na Nakuru ikichomeka, Kenya imechomeka. Lakini na Nakuru ikitulia, Kenya imetulia. Na ndipo tukiwapatia city, tuwasema tunataka iwe city ambapo amani ya Kenya itaanzia na kusambaa katika kila kona ya taifa letu la Kenya. Ikinya rĩa President Uhuru Kenyatta nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ aikari na atongoria arĩa marauga gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mwanya kĩrĩa President ahete mũingĩ wa Naikuru mwaka ũyũ kĩmera-inĩ kĩa mĩaka ĩrĩ ya mĩtangĩko ya mũrimũ wa COVID-19. But we want Nakuru to continue to attract more industries as we promote value addition to goods which are produced in our country, so that we can be able to build our country. That's why we these days are promoting Buy Kenya, Build Kenya. For today, Nakuru will go down in history of Kenya as a pioneer city under the devolution dispensation. This fact alone will trigger a chain reaction among the second wave of a number of municipalities to follow the footsteps of Lee Kinyanjui. We are extending the runway from 1.1 kilometers to 1.7 kilometers so that it can be aligned with Nakuru being a city, because we shall be having ile madega makubwa landing here in Nakuru. Na nĩ twakena mũno tondũ what it means for Nakuru County nĩ atĩ developments nyingĩ nĩ cigũka, money will start flowing na nĩ tũkũ expand ta county kuga atĩ the 55 wards of Nakuru County rĩu nĩ kũigua icity na mbia nĩ cigwambia gũka. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Kariithi. Na tũrĩ oho President Uhuru Kenyatta nĩ amenereirie na njĩra nene mũno arũme arĩa marathũkia mĩtũrĩre ya tũirĩtu tũnini, akiuga magĩrĩire kwanĩrĩrwo hatarĩ kũhithĩrĩrwo nĩguo magarũrĩre mĩtugo ĩno. President ekwaragia arĩ Naikuru hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthenya wa mũrimũ wa HIV and AIDS rĩrĩa kairĩtu kamwe karũgamire na kwĩitũrũra ũrĩa kanangĩtwo mwĩrĩ na maithori na ruo rũnene. Nĩ thutha wa kairĩtu kamwe kũrũgama na gũtarĩria mũingĩ ũyũ ruo rwa kwanangwo na njĩra ya kuonanwo nako kĩmwĩrĩ gatakwenda, President Uhuru Kenyatta amenereirie na njĩra ndikĩru arũme arĩa matuĩte itua rĩa gũtuma ndũgũ na ciana nini na gũcithũkĩria mĩtũrĩre. Ni aibu kubwa jameni, ni aibu, ni aibu, na siwezi nione ni kwa njia gani mwanaume yeyote anaweza kuweka kichwa yake mbele akiwa amefanya madhambi kama yale wametendea msichana kama huyu. President arauga gũtirĩ gĩtũmi ona kĩrĩkũ kĩngĩrũgamio gĩa gũtetera ciĩko ta ici. We kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na unatembea na mtoto ambaye ni mdogo hata kushinda your own daughter, mdogo kushinda ule we umezaa, alafu ujiite mwanaume. We ni mwanaume wa saa ngapi bwana? President arauga ona ekinaĩ a ngero ici maikio njera, kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ andũ gũcenjia mĩtugo na mĩcirĩrie yao nĩguo kũhũrana na ciĩko cia tũirĩtu tũnini kuoha nda, kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta HIV AIDS na kũremwo gũthiĩ na mbere na mathomo matuĩka aciari. Hata vile binti hapa amesema, hata tukisema ati huyu akishikwa afungwe afanywe nini, hiyo haitasaidia. Ile itasaidia ni sisi tubadilishe tabia zetu. Ha? Tubadilishe tabia zetu. Ukijua uko na mzee ambaye ako na hizo tabia, mweke kwa soko, mwanike hapo mbele ya watu, angalie huyu. Hebu muone huyu. Anatembea na watoto wa shule. Hiyo ndiyo njia ya kusababisha mtu apate aibu, awachane na tabia hizo. President arĩtie gĩikaro-inĩ gĩa kũririkana mũthenya wa mũrimũ wa HIV AIDS arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa augĩte bũrũri nĩ ũhotete kũrehe thĩ mũigana wa andũ arĩa maranyitwo nĩ virus ya HIV AIDS nĩ ũndũ wa kũhotithia mũingĩ gũthimwo na kũheo ndawa cia ARVs. Mwaka-inĩ wa 2013 andũ 58,446 nĩo makuire nĩ ũndũ wa HIV AIDS, no ikuũ ici cithiĩte thĩ nginyagia 19,486 mwaka ũyũ. Mũigana wa arĩa mananyua ndawa cia ARVs mwaka wa 2013 marĩ 656 na rĩu nĩ makĩrĩte 1 million. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũrigo mũnene wa arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ gatagatĩ ka mĩaka 15 nginyagia mĩaka 49. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩkinyanĩirie mĩaka 40 ya mũthĩ wa HIV na AIDS ũrĩa ũhanĩkaga o mwaka tarĩki 1 mweri wa Disemba. Magongona ma kũririkana arĩa othe manakua kumana na mũrimũ ũyũ ĩtabanĩtio kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania atĩ andũ 1.5 million nĩo mena mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩro gĩa kũgwatanio HIV and AIDS nĩ gĩthiĩte thĩ tiga gatagatĩ ka andũ ethĩ a mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24, arĩa riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ nĩo maragwatania na gĩkĩro kĩnene. Njenga wa Mbui ena riboti o makĩria. For the ones who turn HIV negative, Arĩ mũthĩ wa HIV na AIDS, igomano cia kũheana mathomo megiĩ njĩra cia kwĩgitĩra kũgwatio nĩ matabanĩtio mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ thutha wa riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kuonania atĩ andũ ethĩ a gatagatĩ ka mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24 nĩo maragwatania HIV na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ya Nairobi ĩtongoretie gũkorwo na andũ arĩa aingĩ bũrũri-inĩ mena HIV, mũigana ũyũ ũkĩrũgamĩra andũ 167,000. The mother to child transmission rate for Nairobi is 10.1% as per 2020 HIV estimates. The new HIV infection iria ikoretwo kuo rĩ, it's close to 13,000 new HIV infection, and 27%, that is about 3,000, 3,500, it's an infection from the young people, the category of 15 to 24 years. And that is why you can be able to see your nini incidence rate for the young people for the new infection ĩ high. Badi nĩ arutĩire mũkana mũrũrũ arĩa othe marĩnyitĩkanaga mahirĩte ciana cia thukuru mahu kana mũndũ o wothe wĩna thiriti ya wendo nao, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩcũngĩrĩirie HIV gũtamba gatagatĩ kao. Have witnessed the rights of children being violated, which is contrary to our Article 53 of our Constitution. About 4,932 adolescent pregnancies occurred between ages of 10 and 14 in Nairobi between January 2020 and September 2021. Tafadhali tuache, kwa maana mkono ya sheria bado itakushika, na ikikushika, we have the Sexual Offences Act which is going to deal with you ruthlessly. Kwa hivyo let us take care of our children because we know that our children are our future. Oho kũringana na Ann Wahome na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ makonainie na HIV na AIDS mwena wa Roysambu, Rwaraka na matũũra matiganĩte kuma kaunti ya Nairobi, Wagi wa mathomo megiĩ mogwati marĩa mokenaga rĩrĩa andũ monana kĩmwĩrĩ nĩguo ũcũngĩrĩirie HIV na AIDS kũgwatanio na gĩkĩro kĩnene gatagatĩ ka andũ ethĩ. Information about HIV matiotete kumuelewa in the right way, though we are still doing a lot of education. Then the other thing is having multiple sexual partners for the young people. Ugakora me na sexual partners aingĩ gũkĩra ũmwe. Ndemenyire 2008 up to date ndĩna 13 years na nĩ ndĩ ciana ngĩte ndĩna HIV na nĩ ega na bata no kwĩĩtĩkĩra kũnyua ndawa wega na gũikara wega na kũnina stress. Mathomo ta maya nĩ matabanĩtio kaunti ya Murang'a. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Mbai akiuga andũ metĩkĩre kwĩyumĩria gũthimwo nĩguo ũrigitani ũkambĩrĩria tene. Na tumeona hapa kwetu Murang'a tuko na 2.5% ya watu ambao wanaugua ukimwi na 98% tumeweza kuwaweka kwa dawa za kumaliza makali ya virusi. Tau kaunti ĩno itũ ya Murang'a kũrĩ andũ 27,000 arĩa marĩvaga na mũrimũ wa HIV na harĩa andũ acio 27 aingĩ ao nĩ atumia na andũ anini. Riboti kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie atĩ andũ ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 14 nginyagia mĩaka 24 nĩo maragwatania na gĩkĩro kĩnene HIV na AIDS. Aciari makĩũrio metĩkĩre gũthomithia ciana ciao mogwati marĩa makoragwo makũrĩirie andũ maitho rĩrĩa maronana kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathare, mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Njenga Wambui. Kuma ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ ũteti, kũrĩa mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto atĩtĩrithĩtie atĩ itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI ona rĩngĩgathĩrĩrio atĩa atĩ rĩakuĩte mawega rĩtiarĩ rĩgune mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ na ona ti rĩa bata gũkĩra gũteithĩrĩria akenya othe gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano. Akĩambĩrĩria kambĩini yake ya thikũ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos, Ruto augĩte atĩ angĩgathurwo kĩo gĩake gĩa thikũ cia mbere 100 cigakorwo kũrongoreria kũhoroheria mũkenya mũrigo wa thogora wa ũrigitani na kweheria mamirioni ma akenya itari-inĩ rĩa kwaga kũheo ngombo nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Wawerũ wa Nyambura hamwe na riboti ĩyo makĩria. Akĩarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge cierĩ kĩrĩa kĩharagĩrio o mwaka, President Uhuru Kenyatta anyitĩrĩire atĩ gũikio nja kwa itanya rĩa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra mendekithia ma riboti ya BBI nĩ igoti kwaimire bũrũri kanya ka gwĩka mogarũrũku marĩa mangĩaũkũrire kuma ũkombo-inĩ wa mathĩna marĩa matũire maũgũmĩire, ũndũ ũrĩa mũnini wa president akararĩtie. Nataka niwaulize watu wa Machakos, hata kama tumechanganyikiwa kiasi gani, what is the priority for us as a nation? Is it to create positions for leaders or is it to create jobs for ordinary young people of the Republic of Kenya? President Uhuru Kenyatta ararutire kĩĩranĩro gĩa atĩ no kinya mogarũrũku maya magakinyanĩrio nĩguo marehe ũigananu, no akĩambĩrĩria thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Machakos ĩrĩa ĩrĩ makĩria ma kura 620,000. Mũnini wa president augĩte atĩ angĩgathurwo thikũ ciake cia mbere 100 agacihũthĩra kuonia bũrũri atĩ mogarũrũku marĩa marabatarania nĩ makwarahũra ũtonga wa bũrũri ĩndĩ ti ma gatiba. Next year, by God's grace, in the first 100 days, we will have a working public health insurance scheme that will make it possible for every Kenyan to pay their hospital bills, and we will remove the curse of poverty on Kenyans that is visited upon them by matters to do with medical bills. Ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku, kaunti ya Machakos na bũrũri mwaria wa Ikamba-inĩ waikirie ũritũ waguo thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti ũrĩa manyitanĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ĩndĩ mahotetwo maita merĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Johnston Muthama erĩte aikari a Machakos atĩ Ruto nĩwe mũhonokia wao Ũrĩa ũkĩte kũmakũra kuma ũkombo-inĩ wa gũikara nja wa thirikari, mweke ũrĩa aroiga atĩ magĩrĩire kũũthara wara wotete ũtarehetwo mĩromo-inĩ yao. Sababu Central wamesema hata mambo ya Uhuru kuwaambia eti kuna mtu mwingine, wacha Ruto. Wameambia Uhuru, rais, tumekupatia miaka 10, umeongoza, umemaliza, funga virago uende nyumbani na utuache sisi kama Wakenya. Yaani waliendesha Kenya kabla hatujazaliwa, wanaendesha Kenya tulikuwa tumezaliwa, tukuja tuachie Kenya yetu waendeleshe? Hapana, hatupangwi, hatupangangwi, hatupangangwi. Sisi tunasema kwa kina Kalonzo na timu ile ingine ya Oka, kama candidate wenu ni Raila, nyinyi mtaenda mfuate Raila peke yenu. Sisi Wakamba tutafuata William Samoei Ruto. Kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo, hii ni mashindano ya kazi. Ama wale wengine mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Machakos iko wapi? Atongoria aya maroiga atĩ aikari a Machakos mangĩgathura William Ruto ta president, ĩndĩ iturwa-inĩ ingĩ marege gũthukĩra mbatuni yake, magakorwo mamũimĩte icoka cia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Na kaunti-inĩ ĩno mũthama ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana erĩte aikari a Machakos magathura thuti ya UDA nĩguo metheme gũtonya. Nimekuja hapa kuambia kura ya watu wa Mutituni, kura ya watu wa Machakos, kura ya watu ya Ukambani, safari hii haiwezi kupotea. Safari hii tutaunda serikali pamoja na nyinyi. Thutha wa kũhungura matũra matiganĩte ma icigo cia ũmbunge cia Machakos taũni na Mwara, mũthenya wa Aramithi ũgakorwo ũrĩ ũngĩ wa mũnini wa president akĩũmĩrĩria riũa ihiũ na mbura akĩgeria kũmatha kura rũgongo rwa kaũntĩ ya Machakos. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni-inĩ ya Mwala kaũntĩ-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na kuma kaunti ya Machakos tuthie kaunti ya Nyeri kuria gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ni aretĩĩra gũkorwo akĩrutithania wĩra na mbunge ya Nyeri gũtarĩ na mbũkanĩrĩro kana haranio gatagatĩ ka honge icio cierĩ. Akĩruta ndũmĩrĩri yake ya o mwaka ya mũikarĩre wa mwathanĩre wa kaunti, gavana Kahiga augĩte atĩ nĩ aretĩĩra maũndũ marĩa ahotete kũhingia rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũruti wa wĩra. Martin Munene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Nĩ ndũmĩrĩri ya kana kuma rĩrĩa gavana Mutahi Kahiga oire wathani agĩkinya mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri ũrĩa watho ugĩte na gũtarĩria marĩa ekĩte kuma oe wathani. Ũmwe wa marĩa ekĩrĩire makĩria nĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Thibitarĩ nĩ tũcithondekete, tũgaka thibitarĩ njerũ, twĩna thibitarĩ cigana ũna njerũ, twĩna thibitarĩ na Rumoro, nĩ twarĩkirie Zaina, nĩ twambĩrĩirie Ngĩgĩtathi-inĩ, nĩ tũraka ingĩ Kĩamabara, nĩ tũrathondeka na njĩra nguhĩ, nĩ tũgeretie gũkĩriũkia ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa kaunti, tũgacoka tũkarora arigitani. Kahiga oho nĩ atarĩirie marĩa ekĩte rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara na rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Kaunti ĩno ũmũthĩ ũyũ nĩ kũndũ kũnini mũno mũndũ atangĩkinya mũciĩ, akorwo ti maramu njĩkĩre barabara ĩyo nĩ nĩme wega, akorwo ti kũrĩmwo nĩ gwĩkĩrĩtwo karami, na tũkauga wĩra ũcio wothe ndũngĩronekire tiga nĩ kwaranĩria. Thĩinĩ wa gĩthomo nĩ twĩkĩrĩte investment nene mũno. Nĩ ithuĩ thirikari ya mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kwandĩka arutani a natharĩ. Arutani acio tũkamarĩhaga mũcara, matirĩ maga ona rĩrĩa kũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo COVID-19, thukuru irahingwo mwaka mũgima no tũramarĩhaga. No gũkorwo akĩrutithania wĩra hamwe na mbunge ya Nyeri gũtarĩ na ndũgamano nĩ ũndũ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Speaker John Kagucia. Ũnyitanĩri wa county government na pia county assembly nĩ ũrarehe mbeca thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ, tondũ gũtirĩ budget ona ĩmwe kwamĩte ĩkaga kũrutithio wĩra, na koguo mbeca icio iracoka kũingĩra thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na ĩka improve nginyagia maica ma andũ a gũkũ Nyeri. Na ngauga ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgũthiĩ na mbere. MCA na aikari arĩa mauma mbunge nao nĩ marutĩte mawoni mao makoniĩ ndũmĩrĩri ya gavana Kahiga. Kĩrĩa kĩangenia nĩ ũhoro wa health fund bill ĩrĩa twathondekire na ĩrĩ operational, tondũ nĩ kũhota kũ improve Ũhoro wa ũrigitani thĩinĩ wa Nyeri County na maũndũ mangĩ maingĩ ta ũhoro wa ũrĩmi, gavana nĩ eranĩra ũhoro wa subsidies nĩguo kũ improve agriculture thĩinĩ wa Nyeri County. Bara imwe iria ndigaru nĩ mbeca iria twekĩrire hau nacio itihutĩtio na thĩinĩ wa supplementary no twarĩkia gũciona cirĩ oho, na koguo twĩna mwĩhoko kũndũ kũmwe kũrĩ na bara njũru ona twaga kũrĩkia ciothe nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte matĩna marũmu ma kana matĩna manene thĩinĩ wa waki wa mabarabara. Bado county assembly nĩ morio mongerere mahote ku allocate mbia nĩgetha ayuthi mateithĩke, macini ta cia car wash, hair dressers, nona nĩ magũteithĩkĩra oho. Yani county assembly mangĩrora mwena ũcio magĩthondeka ward projects ciao rĩ, no mateithie ayuthi mũno. Kiria nĩ kuona ũrutanĩri, ũruti wa wĩra, andũ manyitanĩire magakorwo me hamwe, ũkona andũ a assembly arĩa athure na gavana na executive makaruta wĩra ũmwe. Kĩheo mweke nĩ aikari a Nyĩrĩ kũrĩkia marĩa atarĩkĩtie thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja ya mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Ngatho cia mwanya Martin Munene nĩ riboti ĩyo, na ngakũhoya rĩu twambe tũhũmũke o hanini, no ningĩ Mike twĩna ndereti ya mwanya ũmũthĩ. Ĩĩ, twĩna ndereti ya mwanya hwainĩ wa ũmũthĩ, mũciĩ mũnene wa Naikuru. Rĩu nĩ mũciĩ mũnene wa City. Naikuru, nĩ ũgĩtuĩkire mũciĩ mũnene Naikuru, nĩ gũtuĩkire mũciĩ mũnene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Naikuru nĩwe Lee Kinyanjui, tũkorwo tũkĩrora nĩ marĩkũ maharĩrĩirio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mũnene wa Naikuru. Nĩ tabarĩra ya Ndurumeni-inĩ ceceni ya Inooro TV, tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ